Athurege matiguragira atumia ngari nigetha ati mutigage kugiana nigetha ndagatindage hingo ciothe gukura wehe handu kubangaga guthie nake ni arenda guthie na tondu wenda ringi ndurenda ngithie na matatu urenda athie nake urenda athie na matatu urenda athie nake au no ndenda uke riu ela gakari gake kogo ndagutinda ikotere unjeterere hana ndiraigwo ni matatu hana unjeterere athuri ingi ona matiendaga kugura ngari icio muthuri ona matiendaga athuri ingi agikuyu ni kona-ini tondu uranyititwo mukiuthira ngari ni kona-ini okorwo ni wenda nguohere ngurira ngari agangire gatene kidogo na bare kona-ini thina ucio wa gutinda ukirwo ati ni ukunjeterere hana ni tondu haria turakingirana thiini ni nju acio mari njiga hana gutire kindu baithe atangithie nakio ona hau ekuigua gukiona nduthi ndige araigua hau niki tondu ngari amathina ndingiingira ni atiga guthie kana akorwo nĩ wĩra-inĩ arenda gũthiĩ wĩra-inĩ kĩndũ ta 60% ya ngari ici wona gũkũ rĩ atumia magũrĩirwo nĩ thingo-inĩ rĩngĩ nĩ gũtwarithia aroka Sunday aroya yaku arathiĩ nayo nĩ thingo-inĩ rĩu wega ngwĩre atĩrĩrĩ tũkũranagia ũhoro wa kanyamũ getagwo atĩ Alto Suzuki Alto. Yes. And I tend to think it's one of the best cars. By the way, thaa ici ĩrĩ hakuhĩ ngiri 800. Yes, that is also another issue. Ngiri 800. Gakari kau kĩndũ kĩa mbere ti gakari gagũthiĩ long distance. Ũmenye rĩu ngiri 800 rĩ takaumaga Mombatha naki kaumaga Mombatha atĩa nĩro gakari kau nĩ gegũka na wakiuga ti long distance tũgũgatwarithagia ndakũra tigari kĩrĩa ũtangĩka riraya mbote ũthiage atĩ nyuma haha ngathiĩ nayo Nyĩrĩ na kaĩ nĩ tondũ wa mĩtwarithia maĩ ũrora atĩ ndĩkanguĩte getegithi ũgĩthikĩrĩria ndereba nako ũkĩigua ti riraya mbu ndereba na kanyamũ kau mwacamania na turera ũkaigua rĩkainaina ũguo kidogo mwahĩtũkana na turera ũgathiĩ mathĩkaga irithi ona mũndũ wa magũrũ ambaga kũruta ibuku getha wone arĩa mayara squared getha wone arĩa ũkũmũhĩtũkĩra kana nĩ ũgũkorwo wa mũhĩtũka ũtanaringwo nĩ ngari ĩngĩ rĩu nguona yes atumia ngwĩciria thei